irengweraga nĩ mũrata waku ũkaringa thenge ũkaiga ndũmũ ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ makakere itherũ na mbĩa yakwa tũine ndũgĩũke one marũa bicairia mwana urwo cia wendo ndũgĩũke one tano mũrĩ nyũmba oi kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ngai rĩrĩa mathiĩte nake Naikuru erirwo nĩ kanyoni nĩ muono kiuga kanyĩrĩ kainagio nĩ mwene ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero tũcokere hau ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero tũine ndũgĩũke ndũgĩũke one marũa bicairia mwana urwo cia wendo ũthĩrĩria one mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete akue wako atĩ ndũĩ etagwo ithaka wa Jeni Isemo mwarĩ nake Rũkenya Indisema mwarĩ nake Rũkenya erirwo nĩ kanyoni nĩ muono ũgĩthiĩ nake Gĩthumo na Kĩmenya ndakũrio kiugo tũire rũmande tũine ndũgĩũke one marũa bicairia mwana urwo cia wendo ndũgĩũke one tano mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku ndũgĩũke one marũa bicairia mwana urwo cia wendo ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku ona ngĩũkĩra ũtukũ tigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa athomagĩra kũndũ ndekagwo mĩtugo mĩũru atuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana cia irarĩa matume ndaheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana cia irarĩa matume kũririkana mũirĩtu etagwo Lucia wandeithagia ngarani imwe ya iria o mũthenya Lucia tũgĩthiĩ gĩthomo anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana cia irarĩa matume ndaheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana cia irarĩa matume ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa Gĩthũi ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa Gĩthũi Ngai nĩateithagia ciana iria ciothe ciĩnyihagia no ciigĩaga tumia rĩega no ciigĩaga tumia rĩega Take two kĩongũkĩra tene ngabĩrumia na kĩo ndaririkana kombo wa mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana cia irarĩa matume
Ayago boso irembosa Iliasiana ya irare amatume Engolirikana muiretu wetago Lucia Wande iragia ngarani mwe ya iria Omurenya Lucia tugithie githomo anjetagirira kingo-ini toine tayago bocho irembocha iria ciana cia iraria matumbi tayago bocho irembocha iria ciana cia iraria matumbi iria ciana cia iraria matumbi Iliangurota Nataga nawe Nama Iliango kuina Takoinera Kidiego sera Togadi nawe Jodi mwedoa Nawandiga Edene goka Nane okerira Ogakiro guo Oite maidori Ukajera Nadunyone Edene goka Ani ukerira Ukajera Nadunyone Maundo maku Ingagia mole Onando ituore Nemoyo uo Irena uru Nengothie gwito Keni mwendwa Nawandiga Etene goka Nane okerira Ogakiro we Iche maidori Ukanjera Andu nyone Etene goka Nane okerira Ukanjera Andu nyone Imwana ucio witũ nĩngũthiĩ nake ingĩenda kũhe karaikũhe wanjĩni mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo nakahe kũ kũrora igũrũ ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo we ute maithori ũkanjera biũ Nadunyone Edene goka Nane ukerira Ukanjera Nadunyone Maundo maku Ngagia mome Oyo Onando ituore Temoyo uguo Irena uru Negothie gwito Gicagi Oyego mwendwa Igwo horo Ete negoka Nane okerira Ogakira ũguo we Witĩrĩrie maithori Etha Nadunyone Ete negoka Nane okerira Ukanjera Nadunyone Iliangurota kaingĩ Nataga nawe Marĩrĩa nguia Ngakũiyĩra Ngĩthiĩ gũcera Ũgathiĩ nawe Toni mwendwa Nawandiga Nene goka Nĩũkerira Ũgakira ũguo we Wĩitĩrĩrie maithori Ũkanjera kaingĩ Nadunyone Nene goka Nĩũkerira Oyego Ũkanjera Nadunyone
Nate kwa mwega ni uriku uikarania nake angikorwo uyu ni kundiga na ndarerea mabebe imoyaga mikengeria na mirio ya mwaro arigua renda tutigane mwega kiri uri kwa ndoitu cokia murango mwendo andu gekire koji ui gutingi keitokite akewe gitingia akwande mumbagira mbui kira ngaigua ndirwo tene angikorwo uyu ni kunyima na maicha mithemba yothe tire itamuete arigua renda tutigane wega kiri uri kwa ndoitu cokia murango mwendwa andu gekire koji ui gutingi keitokite Wambui wa Kamau akewe gitingia wande muibagira kewe gitingia wande muikagira ira kaigua ndirwo tene angikorwo uyu kundiga maicha mithemba yothe tire itamuete rigua renda tutigane wega kiri uri kwa ndoitu icokia murango mwendwa ndugekire koji ui gutingi keitokite Moa Gikambura na mundu wetwa wa ithaka wa Jeni etagwo muthamaki wa mugithi ni urarora magukena ndiramutumeire wakini tondu ndimuhurite akarema aranjirire karothwa gutire wendo tatuikaga kanie ngukiuga ni gia kuu gutire wendo tatuikaga oya ngai anjitikirie na ninguona ngitake cokia murango mwendwa ndugekire koji ui gutingi keitokite cokia murango mwendwa ndugekire koji ui gutingi keitokite urathikiriria mwago wa gukena na wagura wa githoi murango mwendwa ndugekire koji ui gutingi keitokite kamugunda-ini kamaua yukina nyoni ciarera-ini nikuona ri iratheka ira ciaririkana wendwa wakwa kamugunda-ini kamaua yukina nyoni ciarera-ini nikuona ri iratheka ira ciaririkana mwendwa wakwa nguga atia mwendwa ngukwira atia nawe ndionaga wakuga uria ndoi-ini wariga thire kisi mwendwa kahe kisi ado akuria kuotai twinao next week ko wotani wote koragwo ko by the way etagwo UI wanjeri etagwo de oh Katal ni Katal weta kuota no ugi ate kuota jidezi ni Katal hapo umeniweza yali gokuota niko ndakutera juu no ya nyama haya ukakorwo next week Katal date 12 toma Katal o 12 utuko
tuge 13 ngakorwo ngĩingĩra ndege thiĩ Dubai. Uma Qatar ũthiĩ Dubai. Tũmathakĩre kũu mweri 13. Wa. Na ni harĩ hanene thiĩte nĩ Gĩthũrai. Ngĩinũka gwitũ Nyĩrĩ. Agũthiaga atĩa? Ihinda rĩa Ngai. Rĩgũkinya nĩrĩo by the way. Mũgo wa Maina nĩ wakĩigua. Yamenya jeshi ya kũrĩa Qatar nĩ wetereire mũno makĩria na ya kũrĩa mwena wa Dubai. Arĩa me kũrĩa Abu Dhabi. At least nĩ njũĩ marĩtwa no ko ndiĩ ndathiĩ rĩ. Okay. Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 oya gĩcicio one kĩrĩa gĩtũmaga kwenda Mariana oya gĩcicio one kĩrĩa gĩtũmaga kwenda mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga maĩ nganyotoka mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga maĩ nganyotoka mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga maĩ nganyotoka katheka Mariana wone kĩrĩa gĩathũkirie kĩongo katheka Mariana wire kĩrĩa gĩathũkirie kĩongo wonaga iramo ikoma ekisi mumunya Mariana mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga koroka nyotoka Wagĩithio nĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Aithe wa Yego. Aithe wa Yego yarara gũkũ atagĩkoragwo gũkũ ũrakĩrara gũkũ na kũgeithia rĩ kũrĩa Mũrang'a angeithĩtie Shiroshi blessed thank you mũno makĩria ĩno ithaka wa Jane mũtambo-inĩ wa gũkena. By the way nĩwonire nĩ ũratongorithie you're the king of Mugithi 2022 the king agwo favor etagwo Nana Nathan wa ithaka wa Jane. Yes mfalme gukenerera ũndũ ũcio mũno na njokerie mabasi makwa mothe ngatho right tondũ ũtarĩ na andũ akwa mũkĩria nĩ hinya mũno very true ũkorwo ũgĩcagũrwo thengio mũno nĩguo metĩkĩrĩte kũnjĩtĩkĩra ĩni mazĩ uko juu cio ngaria ndakũra thambainĩ wa gũkena FM rwĩmbo top nĩ ceceni na mbere teno ithaka wa Jane ekũnengereria rwĩmbo bai thinacara yatio dakika 15 si tunasonga tu thina mbere na rwĩmbo wa ithaka mwendo wakwa Naomi matiganire atĩ andarie itwendanire twĩtinyenda mwendo wakwa Naomi uaga ũru na menya wendo witũ twendanire twĩtinĩnja mwendo wakwa Naomi uaga atĩa na menya wendo witũ twendanire tũrĩani wendo witũ Naomi kwaria marĩ ũrĩa wa mahĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ Naomi wĩtaga ũkanjĩra ndũkandiga hĩndĩ niĩ ngagũthomera karĩti gũtheka wendo witũ Naomi kwaria marĩ ũrĩa wa mahĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ Anointed Eunice Mwangi mũndũ ugate wĩ favorite yake nginya ndaigua kĩrĩa ũiru aletwo Lily Max Mwangi ndaigua ugate kĩrĩa tikito tige nayo ũthiĩ ngĩ
Wendo Veronica Niki gutuma unjire ati ndukunyenda Na uitwe ndanire Uri mwarimu wa iego Na nie ndi murutwo Nigetha twendane Andu magate ngugirire ibuku gwaku nyumba Mokawa hekisi Ukarira na nie ngarigwo Niki gitumi Wendo ndirageria Ukoma gukarema na manikeno anahe Nike hadi nakio Ndaririkana ndironaga ta thiri muhuko Na riu ni wandiga Utikiri undu maendia nie nguoyo Ngai Kanyuiri kamwene Kamuinagia hindi yake hana hindi ya ikeno Arikia cukuru Mwendo anenda kionire wira na giki gia kiuga Wokaga wira-ini Ukaigua ri mwari wa maitu Gitwo tuonane Kanjira henanie Maitu witu ari thibitari Ari murwaru muno Na nie ngetia rutha Tugathie thinema cia wendo Maica ma iguru Gutire itaragio Oyego tiri gurenda gwika Wiki na wagura Nirikana mwendwa Ndariraga kahoya Ngai Ndikie cukuru Wanjitaga ndia Ukanjira unyendagira Kuhura mubira Na riu ni wandiga Utikiri undu maendia Nie nguoyo Ngai Wendo ndirageria Ukoma gukarema na manikeno anae Nike hadi nakio Ndaririkana ndironaga ta thiri muhuko Na riu ni wandiga Utikiri undu maendia Nie nguoyo Ngai Kanyuiri kamwene Kamuinagia hindi yake hana hindi ya ikeno Egithie Wendo wakwa thi uhoro Egithie Yenda no tukonana Egithie Wendo wakwa thi uhoro Egithie Yenda no tukonana Iwe egithie Wendo wakwa thi uhoro Egithie Yenda no tukonana Egithie Wendo wakwa thi uhoro Wegithie No ngoro-ini no ngwendete Sheiks Justin Kijo British Waweru Urathikiriria mwago wa gukena Na wagura wa githoi Gikuikia ndoe we muiki mwega Ukindiriku ritumaga jiganire No ni aria ndonire Uhana ndaina Orekejea oribie magota ndaina Inda kurorire Thio kiona ni ta ndaina Tumiromo na tuotua na twandaina Muigai gagatu maitho ta ndaina Orekejera ndiona ta twina ndaina Akurorire uthio ngiona ni ta ndaina Tumiromo na tuotua na twandaina Muigai gagatu maitho ta ndaina
Rekejera Deonaga Tatena Daina Corone Daina Nigeria Gakinya Oi Corone Daina Irumi Onumaga Digerumago Corone Daina Ajeni Ingere Nadayo Naene Otumaga Diri Kane Daina Atia Matabino wago Kena FM Reboto Eno gurani session na bemwe ya gutabura iheo na gutabura jata shitu Irio konuma otumaga ngoro iyuri atia hitiri atia niguo tura nona ndaina waruga irio ngoro yakwa ikeyuria korwo ni ndaina aruge ingisamatia Elias Kiuria Beru korwo ni ndaina nigereaga igakinyanda korwo ni ndaina irumi onumaga ndigerumago korwo ni ndaina wajenigere na thayo naene otumaga ndirikane ndaina Ega ndiageria kuingiria mugambo tigano haria urora Ega ndi oruha muno ndiambia gutuika one of the Wajeni brothers ukaribisha Jeni moyo haki Thank muno makiria ni ukora mutambo-ini Shiko Kendra ona wende Gathoni na Jeni waji kwa Wasan City na Teresia Gathoni Peter Mushamitha generali asante sana tu na muthamaki we mwene the king himself mundu witwa Waithaka wa Jeni yini nyimuro ire be atwike jata inyi muramunegerire the baton muramwira Waithaka atwika jata ya ruriri Gukena FM tunakutambua Waithaka. Thank you. Asmati Masharia ujambo na weno thina bena ukorogesha ya video rathina bere kuria kwa Gukena FM Kenya ile verified na tiki ya blue no share video rathina bere kuria kwa Wagura wa Githoi 254 ona ningi no share video rathina bere kuria kwa Waithaka wa Jeni gutire kundu ite kuhungura nginya kuri ma fans amuru gitwa Waithaka wa Jeni aria me thiine wa page yake Kamuti watigire wana oro-ini yakwa na ndumenye oriria gakinyire kugwata wega kana kaneri ukindiganiria baby athire kuirithia kindu wako athire kuikana kaneri ukijigua nyamukiria munyendi ona waithira nduraga ngumicaga niwe wari mundu wa mbere gukuthi kunjira ni unyenete ndia ndaiguaga ndituirwo ni ciugo icio ina gitumi nario kirothi athire kuirithia kindu wakwa athire kuikana kaneri ukijigua nyamukiria munyendi ona wa waithira nduraga kumicaga ini wokaga ucera gwiturithia ukienda unyone tundia ugatindo gitahithia maitu mai noguo ngakena no indi ndingikwira wathire kuirithia kindu wako athire kuikana kaneri ukijigua nyamukiria munyendi ona waithira nduraga kumicaga niwe wari mundu wa mbere gukuthi kunjira ni unyenete ndia ndaiguaga ndituirio ni ciugo icio ina wa irimu gitumi ndario kirothi athire kuirithia kindu wakwa athire kuikana kaneri ukijigua nyamukiria munyendi ona wa waithira nduraga kumicaga Maito Jeni niasanuka wayo
akona ni unyendete ndia igiacerire igeire ugiacerire igeire ni kwenda cai werago gweriko ang'ire muthuriguo athire kuithithia kindu aku athire kuikana kaneri ungijigua nyamukira munyeni ona irimu nduraga ngumicaga athire kuithithia kindu aku athire kuikana kaneri ungijigua nyamukiria munyeni ona ithira nduraga ngumicaga ona ithira nduraga ngumicaga Urathikiriria mwago wa gukena na wagura wa githoi. Urathikiriria mwago wa gukena ugikunyirwo rwimbo ruria wendete ni mwinyi waku. Tiga kunuma rikire kenyinuke andu kakuthe ringi akorwo ni ui Ngai mundu akikorwo andikitwo kibarua kibarua giathira thia gwetha kingi ekabirori rikana gikuhikia iwandikitwo wira na ari na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩno no kũgĩa na mũndũ. Ani mũndũ anjĩra atĩ harĩ handũ ũgathiĩ Friday mweri 5 February na ndũnjikĩtie kĩndũ. Mweri 5 February. Ndwarikanĩrĩte indo. Sunday. Wajamii bishori. Lero kũrĩa Jamii Executive Gardens nĩmekĩrĩte mũtambo wa gũkena. Na maranjĩra we nĩwe ũgakorwo kuo mũthenya wa Friday the 5th of Feb. Sunday. Tugakorwo tumĩte by the way event yakwa ya launching ya Komosa. Aya, nona? No ikirikura igagura ndũgakĩkũ. Mary size no gae ukaigo kona rĩa mũthamaki. Igakorwo harĩa SNL harĩa ĩtagwo Kamiti Road. Githuroi 44. Nĩ ũkarũgamĩra kĩrĩa gĩothe nganyua. Ĩni. Maĩ. Magakĩingĩra na ngiri. Gũikia nĩ rĩa mũthuri. Rĩa mũthuri. Good. Ira kũrora ngono ana taithi rĩa. Yonokagio gacoka kũrĩa muonokia. Gũkwe Ngai mũira ngoro yakwa. Atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Njoki wa Ndũng'ũ. Arĩ okũrĩa kũ? Nyendie kũrĩa arĩa aranjĩra atĩ utige kũrehe ma feelings. Eko. Indira kũrora ngono ana taiti Njoki. Yonokagio gacoka kũrĩa muonokia. Gũkwe Ngai mũira ngoro yakwa. Atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Agithe nĩ Patricia Gĩcohi. Agithe kamuno. Ngai-inĩ. Not Pangani Police Station. Athuri itũra manu magakakira. Athuri itũra manu magakakira. Ũrĩa ũjambagio kiuga nĩwe ũnjigĩte. Gũtirĩ ũhoro tondũ mũrithie. Ona kĩrĩa kĩ ona kĩrĩa. Lalu bodo by the way. Bagus pele. Aleta oni ama uleti. Imudo bitwe wakiriganiro. Angiganira nerigana gego. Ikiotaira kai wakwaruru. Ega tavare totiridanetie. Ega tavare totiridanetie. Ujagurite atagati kayo. Amuri
ira niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ ta kanjakai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Hau nĩ ma hau rĩ ona ndingĩkararia rĩmwe niĩ ndanecokia ta mũndũ kuona we tawariganĩirwo nĩ niĩ Ngai wakwa tũrĩ wa ndirika ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri gũtirĩ ũndũ ta kanjagai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. ona nginya ũrĩa wahinga maitho rĩu nĩ rwatuĩka rwa kĩgoco biũ. Grace Gabriel asante sana ega thabarĩ nĩguo rwĩtagwo no nĩ njũĩ ucatũire na rũrĩmĩ rũritũ owe ũkĩona mũthirĩ ũguo atariĩ ũthirĩte na maonje makwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ ta kanjagai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Teithĩka nĩguo baba ngũkenia teithĩkire njino rĩtie gũkenia nongũinĩire baba niĩ ngoro yakwa nongũheire ũgoci kuma ngoro yakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Kate Toto Cyrus ega thabarĩ na nĩkĩ tũmĩthendia naruo kana bado nĩ ũrarũrekereria naruo ndĩ naruo ĩ nĩkĩ kaĩ ndĩranjia kũnyua kĩnati mihandarati nĩ karaikũ Rose mwene Kagema asante sana noma kabisa Mogo wake Kabura official asante sana. Ikikuikia nindakwĩrire mũnyeni mbere yaku nĩndarĩ na mũtumia ũngĩ na nĩathire ũguo akĩakũndigĩra mwana iwa Jeni na ti niĩ ndendire athiĩ. Nĩndakwĩrire ndũngĩkĩhota kũnyenda ũtangĩamba kwamba gũkĩenda mwana wakwa tondũ no ũĩ wegeno nĩ thakame yakwa tondũ no ũĩ wegeno nĩ thakame yakwa kana gako menyage nĩ thakame ũi ũkĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire ũndũ wakenda no menyage nĩ ũnyende ũi tondũ no ũĩ wegeno nĩ thakame yakwa. Tagwo George Wanjaro. Itanakuikia nĩndakwĩrire mũnyendi mbere yaku nĩndarĩ na mũtumia ũngĩ na nĩathire akĩakũndigĩra mwana ithaka wa Jeni na ti niĩ ndendire athiĩ. Nĩndakwĩrire na mũngĩhota kũnyenda ũtangĩamba kwamba ũkĩenda mwana wakwa ũtangĩamba kwamba ũkĩenda mwana wakwa tondũ nĩ thakame yakwa ikana kũmenyage nĩ thakame yakwa ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo akenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no ũĩ wegeno nĩ thakame yakwa.
Murugito wa Boy Davis ekore mwena wa Qatar arajira anakungojea tu sana. Ngai. Na ni ajira ati kuri kindu wa kunengera undehere. Ai weri. Akire guuga. No ginya ngarora. Keoyu. Egacirwo wega. Arajira kwanja akandika if the seal is broken don't accept. Kanaga akomenyage ni thakame yakwa ungigathura umenyage ni ni uthuire koro akenda no nyonage ni unyendete tondu no ui wegeno ni thakame yakwa maundu mothe twikaga mami agunaguno taguo mekaga atiri no ndu mweru tugakirio enio ona andu maiyuritwo ni miango ona andu maiyuritwo ni miango ibia icio kiona tugetha wagurai waguino methaga na itigane ibia icio kiona tugetha wagurai ibia icio kiona tugetha wagurai waguino methaga na itigane nakuma ndaciarirwo ndina miaka kairi na ndiri ndona mundu wina ikumbi ria mbeca gwake na ndiri ndona mundu wina ikumbi ria mbeca gwake tukarire mwana witu reke tuciethe tu we ndukarire aiko nginya guka no niguo miaka mingi mithi waririkana athire ri maica matiriria so anyina ona kiri uraria ria na inya maica mayo we ukuona menya matiriria so muturire ukuona menya wega ti permanent muturire ukuona menya wega ti permanent mbeca icio kuona tugetha wagurai waguino methaga na itigane nakuma ndaciarirwo ndina miaka kahiri na ndiri ndona mundu wina ikumbi ria mbeca gwake na ndiri ndona mundu wina ikumbi ria mbeca gwake Dinasira ina dakika kenda twathia dakika 51 twina ithaa ria igima ria rwimbo hakuna mahali unaenda an hour 1 hour anje ni rire okuono na pesa igithio tanakura wajeni igithio tanakura wajeni muturire okuona menya ti permanent muturire okuona menya wega ti permanent muturire okuona menya wega ti permanent na mugithi urathi na mbere no ukorwo ukiwamukira kuria gwa Gukena FM Kenya thini wa Facebook Gukena FM Kenya no irore murugito ithaka wa Jeni live ikunengera rwimbo akorwo laikite page iyo no wega like akorwo laikite kuria kwa Waguya wa Githoi 254 no wega like na nigetha ugakorwo ukimenya ni muini uriku ungiroka next na kuria kwa ithaka wa Jeni still no like page ya ithaka wa Jeni nigetha ugamenyaga ni kwari ni kwarathie live nigetha ona athikinya kuria mwena wa Qatar. By the way iyo twira live ni original yakwa kwena nyingi fake kwa hiyo thaisi na bethe iria ina mugithi waku live iria thaisi megutuona Gukena iyo ni yakwa aya very well ine jiguaga ugite tate ndikwendete ngumburire kuna ndiguthuire baby no ni maturo mairitwa ria mana ndurunga no kionaga ringi itari mudi wa wendo twendanire na Jeni agikua wendo wakwa riwa munyu nake nĩakuire gĩcunye ũthoni wake memia akĩndigeria gĩtingia nokĩo wonaga rĩmwe itarĩ mudi wa wendo.